twagutea na nitwakugoca rucini rwa umuthi Ngai ni undu wa wega waku na wehokeku waku iguru ria miturire itu Mwathani. Thank you ni gutwarahura na guturehe thiini wa nyumba yaku rucini rwa umuthi Mwathani. Ngai guturehe kigongona-ini giki giaku na nigetha tuigue mugambo waku Ngai. Nitwagucokeria ngatho na nitwagutia muno Mwathani. Thank you ni gutumenyerera wiki iyo yothe Baba. Twirigaine muthenya wa kiumia na nitugugutia na tugakugatha ni gutuhe muthenya ungi Ngai guturehe kigongona-ini giaku amukira gitio na riri no goci tondu wi Ngai. Rucini rwa umuthi Mwathani twanyiha muno maguru-ini maku Ngai tukihoya gutherio na gwitikirika mbere yaku magongona maria tukuruta thiini wa nyumba ino yaku Mwathani twahoya mangitikirika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thank you ni undu wa gutuiguira tha na gutwarahura rucini ruru Mwathani. Riu tugikuinira tugiguthathaiya Ngai tugikumathia twahoya Mwathani ungitueguriria thiini wa ritwa ria Jesu na tukiuma thiini wa nyumba ino yaku Mwathani tume turi arathime niwe aria moritwo ni hinya Ngai mongererwo hinya niwe aria ngoro ciao ithinikanite Mwathani uciriokie rita ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twakirekereria moko-ini maku Mwathani na nigetha tutongorio niwe tutwarwo niwe na tureithio niwe tondu we wi Ngai. Twakirekereria moko-ini maku Roho Mutheru wa Ngai ukana nigetha wikaranie na ithuĩ tutingihota tutari nawe tucerere rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Hindi iria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magiriire na maria ma uthingu niakahonokia muoyo wake atume uture. Tungiumbura tembura Ngai ngoro cianyu na mutigatemburange nguo cianyu mucokerere Jehova Ngai wanyu ni undu we ni mwega na ningi ni watha na ndahiuhaga kurakara no ni aiyuirwo ni utugi nake ni eriraga athia unyu. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi tumenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimbũrage na atĩ tutikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ngoro ciĩnyihĩtie iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nigetha tuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe tukamũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo na nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩtuge ũũ: ithe witũ mwene hinya wothe turatambũri ciũrĩte mbere maũndũ ma ngoro citũ ndira macio maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ihenya marĩkũ Ngai kĩrĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we othe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo uria ũtenda mũndũ mwĩhia kwĩna wenda atige waganu wake atũre muoyo ningĩ waheire ndungata ciake hinya na watho nĩgetha imenyithie ciira andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmakirwo mehia mao no okiragĩra na akeherie mehia marĩa othe maheraga na manarĩa metĩkĩtie ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkĩmũthaithe tũtũme tũhere na ma
ningĩ atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩ na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũnyitane ihooya rĩa mwathani ithe witũ wĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthenya ũcio tũigana na ũtũhere mehia maitũ tũrĩa tũherera matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũrokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, na twĩtwo nĩ kũgocwo gwaku Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngũria kwaye tũtongorie na vena itĩo ihau kĩanda. Gũkanitũ-inĩ Jehova tũkenete, twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia, nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmũanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene, wĩra Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22. Namba cia gũtara nĩ 908 908. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ: ikũrũka ũkinye mũciĩ wa mũthamaki wa Juda, ũkaarĩrie ciugo ici kuo, uge atĩrĩ: igua ũhoro wa Jehova, we mũthamaki wa Juda, o we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi, ũigue we mwene, ona ndungata ciaku, ona andũ aku,
arĩa matonyagĩra ihingo-inĩ ici. Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, tuanagĩrai ciira na kĩhooto na mwĩkage maũndũ ma ũthingu, o nao andũ arĩa matunyĩtwo indo ciao mũmahonokie moko-inĩ ma mũmahinyĩrĩria. Nakuo kũndũ gũkũ-rĩ, mũtikaneke ũndũ mũũru, ona kana mũguthũkĩre mũgeni na ũhinya, kana mwana wa ndigwa, ona kana mũka wa ndigwa, kana mũite thakame ya mũndũ ũtarĩ ũũru ekĩte. Nĩ ũndũ ti-itherũ mũngĩka maũndũ macio, ihingo-inĩ cia nyũmba ĩno itirĩ hingo itegũtũũra itonyagĩrwo nĩ athamaki a gũikarĩra gĩtĩ kĩa Daudi kĩa ũnene, nao matonyage mahaicĩte ngaari cia ita, ona mbarathi o ene, ona ndungata ciao, ona andũ ao. No mũngĩkaga kũigua mohoro maya makwa, nĩ ndehĩta ngĩgwetaga niĩ mwene ndoiga atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkanangĩka ĩkire ihooru ta ĩrĩ kĩgĩgĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ gũkorwo ha ũhoro wa nyũmba ya mũthamaki wa Juda, Jehova ekuuga atĩrĩ, we nĩwe ũtuĩkĩte ta Gileadi harĩ niĩ, na ũkahana ta ũrĩ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩa Lebanoni. No ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ti-itherũ ngagũtua o ta werũ mũtheri, ona ta matũũra matatũũrĩtwo nĩ andũ. Na nĩngaharĩria ninani magũũkĩrĩre, nao othe makorwo meohete indo ciao cia mbaara. Nao nĩmagatemenga mĩtarakwa yaku ĩrĩa mĩega mũno, mamĩikie mwaki-inĩ. Nacio ndũrĩrĩ nyingĩ nĩikahĩtũkĩra itũũra-inĩ rĩrĩ, nacio ciĩranage o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, hĩ, kaĩ Jehova ekĩte itũũra rĩrĩ inene ũũ maũndũ macio nĩ ũndũ kĩ? Na hĩndĩ ĩyo nĩgũgacokanĩrio atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩmatigire kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wao, makĩinamĩrĩra ngai ingĩ magĩcihoya na magĩcitungatĩra. Atĩrĩrĩ, tigai kũrĩra mũndũ ũrĩa mũkuũ, ona kana mũmũcakaĩre, no rĩrĩ, rĩrĩrai mũno mũndũ ũrĩa mũrindũre, nĩ ũndũ ndarĩ hingo agacoka kwao, ona kana acoke kuona bũrũri wao ũrĩa aciarĩirwo. Nĩ ũndũ ha ũhoro wa Shalamu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda, o ũcio wacokire gũthamaka ithenya rĩa ithe Josia, o ũcio warindũrirwo akiuma kũndũ gũkũ, Jehova ekuuga atĩrĩ, ndakahũndũka acoke gũkũ ona atĩa. No rĩrĩ, kũndũ kũu mwamũtwarire arĩ mũgwate, nokuo agakuĩra, na ndagacoka kuona bũrũri ũyũ ona rĩ. Hĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wakithagia nyũmba yake agĩka maũndũ matarĩ ma ũthingu arĩ na haro-ĩ, ona tuo tũnyũmba twake atwakithagia na ũndũ wa maũndũ matarĩ ma kĩhooto. O ũrĩa wĩgunaga na wĩra ũrĩa arutĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ atekũmũhe mũcara wake, na akamũima kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wake, o ũcio ugaga atĩrĩ, ngwĩyakĩra nyũmba njariĩ ĩna tũnyũmba twĩna ũcangĩro, ningĩ agacoka agetuĩra ndirica na akahĩrĩga nyũmba ĩyo yake igũrũ na mbaũ cia mĩtarakwa, na akamĩhaka rangi mũtune. Rĩu-rĩ, anga ũgũthamaka nĩ ũndũ wa ũrĩa ũingĩhĩtie mĩako ya mĩtarakwa ũgakĩria andũ arĩa angĩ? Githĩ thoguo ndatũire arĩaga na akanyua, ona gatuanagĩra ciira na kĩhooto, na hĩndĩ ĩyo yothe no atũire agacĩire? Nĩaciragĩra andũ arĩa athĩni, ona arĩa akĩa na kĩhooto, naguo ũhoro wake ũkĩonwo wĩ mwagĩrĩru. Githĩ gwĩka ũguo tikuo kũmenyana naniĩ? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. No rĩrĩ, we maitho maku na ngoro yaku itirĩ ũndũ ũngĩ iroranĩtie naguo
tiga o gucumikira indo ciene ona guita thakame ya mundu ya andu aria matari na uru mekite ona kuhinyaniriria ona gwikana maundu na uhinya. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Iguru kwaya tuhe rwimbo thuothe turugame na iguru kanitha. Rwimbo namba 60 urwe hau. ithomo ritũ rĩa kerĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka Luka 14, Luka 14. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnyitanĩte nĩ namba 1189 1189. Tũkwambĩrĩria kamũhari ga thĩiniĩ ka 27. Gwĩciria nĩ muonete. Mũndũ o wothe ũtegwĩkuĩra mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre ndangĩhota gũtuĩka mũrutwo wakwa. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu akĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ atangĩamba gũikara thĩ agatara mbia iria cia kũmĩrĩkia amenye kana arĩ na cia kũigana kũmĩrĩkia?
ekaga ũguo gũtikae gũtuĩka atĩ arĩkia gwaka gĩtina kĩayo na aremwo nĩ kũmĩrĩkia, andũ arĩa othe marĩmĩonaga maitĩke kũmũthekerera makiugaga atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ nĩ ambĩrĩirie gwaka nyũmba akĩremwo nĩ kũmĩrĩkia ĩ. Kana nĩ mũthamaki ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa angĩthiĩ kũrũa ita na mũthamaki ũngĩ atangĩamba gũikara thĩ macokanie ndundu na andũ ake, amenye kana ahota kũrũa na mũthamaki ũrĩa ũgũka ena andũ a ita 20,000 nake we mwene akĩrĩ ona 10,000. Nake angĩona atĩ ndangĩhota ũguo, hĩndĩ ĩyo ũcio ũngĩ arĩ o kũraya amũrekerio arekio, makamũrie ũrĩa angĩhakwo kũgĩe na thayũ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ o wothe wanyu atangĩrekia indo ciothe iria arĩ nacio ndangĩhota gũtuĩka mũrutwo wakwa. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Watho kũrĩ Mwathani. Nĩngũria ithuothe kanitha tũrũgame tũrorete mũtharaba tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, twĩtagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩhaica igũrũ, ndarua ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩakoima kuu. Na ningĩ njetĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we, ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, othe tũgere matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ĩno nĩyo thara ya mũthenya. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thaumu. Ngai mwene hinya wothe, we wonaga atĩ tũtirĩ hinya ithuĩ ene wa gwĩteithia, ikaria wega mĩĩrĩ itũ, ona maroho maitũ me thĩinĩ wayo, nĩgetha nĩgetha tũgitagĩrwo maũru mothe, mĩĩrĩ itũ ĩngĩkorwo namo, na meciria marĩa mothe mangĩkorwo maroho maitũ mangĩkora maroho maitũ kũmatharĩkĩra kana kũmeka ũru, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thara ĩno nĩyo ya
nĩyo ya kerĩ ya Ngai mukia thayo wendaga andu othe maiguane nawe tũngĩkũmenya no gĩtũma tuone motagathira ingĩwĩra wakuruhanaina wĩra ũkona hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie tũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩoka kũgitwo nĩ tũtige gwĩtigĩra hinya wa mkuu witũ wothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha tũhe wega wake mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga hingo ciothe na ũtũkinyĩtie kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũmũthĩ tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene kareke tũgwe kana tũkinye mehia-inĩ kana tũgwe mehia-inĩ no tume maũndũ mothe tũrĩka meko ta ũrĩa ũrĩatha ningĩ twĩkae marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthiĩ na mbere tũheo rwĩmbo tũine ibungo igĩrĩ na nĩgetha kwĩna bamĩrĩ ithatũ ikwenda gũcokia ngatho na tondũ maracokia nĩ maũndũ mahanaine tũkũrio bamĩrĩ kamba gũka haha nĩgetha ĩkegweta ĩkoiga ũrĩa gĩtũmi gĩa icokie ngatho magana merĩ ma mĩrongo ĩnana na inyanya mũndũ witũ ndũmĩrĩrie ona njĩra ĩ nduma mũndũ witũ ndũmĩrĩrie ona njĩra ĩ nduma gũtiagĩte njata ĩmwe angĩ Ngai no mwine igakũria njĩra njũru onekĩrĩra yama emĩnoga ndũkeremwo oya Ngai na mwĩhokewe iga waga na maeni na ũigana hitho wĩmũnyaka wĩmũtino wega no wega ndũkorie gũthekererwo na kũmenwo nĩ andũ no matukũ maku mothe oya Ngai na mwĩhokewe. aya bamĩrĩ ya nyina wa Tatua ũrĩa ũgũka kwaria nĩgetha oke nyina wa Mũthee na Njeri nĩgetha muoka mwaria ũrĩa megũka nĩ ũndũ wa nyina wa Tatua coka bamĩrĩ ya wa Mũthee coke Njeri mwacoka nĩ ngũmahe arĩa mekwenda kũina kameme microphone. Don't have another microphone there. Aria tu Kinyanjui. Thank you. Thank you. Nĩ tũkũgatha Ngai mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa mweke ũcio. Ithuĩ ta bamĩrĩ ya nyina wa Tatua nĩ tũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ o ta ũrĩa mũĩ maitũ witũ nyina wa Tatua nĩ arĩga gũtũtiga ihinda rĩtarĩ kũraihu na ndĩraigua mũkĩrwo mũke haha mbere kĩrai mũke ngĩthiaga na mbere maitũ nĩ arĩga kũhurũka na tũkona twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ maitũ atũrĩte atungatĩte Ngai ho na ithuothe ta kanitha tũrĩ aira atĩ maitũ kinya matukũ make ma mũthia arakoragwo erutĩire mũno nĩ tondũ wa ũtungata wa kanitha ũyũ na nĩ ũmwe wa kwaya na tũgakĩigua nĩ tũkũgatha Ngai mũno tũgĩcokia makinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe maitũ wa goro ũguo ũtangĩringithanio na indo cia gũkũ mũhuro wa riũa nĩ tũrakĩigua ngoro citũ cina ũgoci mũno nĩ tondũ korwo twaria twĩta bamĩrĩ tuge indo iria cia goro twanaheo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ti mĩgũnda na makari na maũndũ marĩa mangĩ nĩ gũtũhe mũciari wa goro ta ũcio agĩtuonia nyũmba ya Ngai na nokĩo tũkĩte haha na tũgakĩra Ngai twĩna ngatho nyingĩ mũno kuma ngoro-inĩ nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake
nikio tukite haha tucokerie Ngai ngatho twi hamwe na nĩ tũĩ twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ agereire, na tũrĩ o hau ana okorwo family no nyingĩ iracokia ngatho nĩ tũraiguĩte no twende twĩta family ya nyina wa Tatua tondũ nĩ mũmũĩ anatungata na inyuĩ mwanaina nake ta kwaya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgĩa na mweke wa gũcokia ngatho na kĩrĩa twĩ nakĩo ona inyuĩ ta kanitha mũrĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ na nĩgetha tũigue ona ithuĩ tũrĩ amwe anyu. Kĩoguo twĩna ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa maitũ. Thank you mũtungatĩri. Mawĩko maku we Ngai ndĩmagegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nake erirĩria gũgũthũkia muthe
bamĩrĩ ya nyina wa mũthee ũkai mwĩna rwĩmbo na inyuĩ mũine, ũcio ũngĩ acoke aine na mwarĩkia kuga kĩrĩa mũreka, maina rwĩmbo ũcio ũngĩ nake aine, coke mũikare thĩ nĩgetha tũcoke twĩte bamĩrĩ ya Jerry Salome. Kanitha mũrĩega, ithuĩ nyũmba ya nyina wa mũthe, baba witũ nĩ erĩga kũhurũka ihinda rĩtarĩ iraya, Paul Mũrima Njaga, na nĩkĩo tuonire nĩ wega na nĩ tũraharĩrĩria ihinda iraya ma tũke nĩgetha tũcokie ngatho, tondũ nyũmba ĩno nĩguo baba atũraga atungatagĩra, ona atungatagĩra nginya zone ya Gĩtuamba, na nĩkĩo tuoka tũgĩcokagia ngatho na tũine rwĩmbo rũmwe. Mwathani arogocwo, Ngai ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kanitha mũrĩega, nĩndĩramũcokeria ngatho na inyuĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũnene mwatũrutĩire. Ndacũthĩrĩria kanitha ĩno ndirĩ mũndũ itonire na maitho makwa, na nĩkĩo tũracokia ngatho, tũgĩcokeria Ngai ona inyuĩ tũmũcokerie ngatho, tuge mũrĩ andũ a bata, athuri a batha, atumia Mothers Union, kwaya itũ na arĩa angĩ othe me gũkũ. Nĩtwakenire mũthenya ũcio wa kĩeha kĩnene mũno, na ningĩ Ngai witũ no ekũmũrathima. Tũrai mwĩkaga ũguo tondũ Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ akamũtiganĩria. Mwathani arogocwo. Tiga warĩ mwena wakwo kĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga yo
Murega inyuothe ikuya nĩ ngũina no tũine hamwe nĩ ũtugi wa magegania. Mwathani nĩ atũkinyĩtie haha na nĩ tũkũmũcokeria ngatho. Ũtugi wa magegania nĩ wa Salome Jerry nake getha nake no mekwenda gucokia ngatho na uria Ngai amekeire na Ngai no mwihokeku na utugi watu Oh
Bwana asifiwe. Nĩ ndetwo Salome Njeri wa mũthuri wĩtagwo Humphrey Gakumo. Nĩ ndaiga ndũgame mbere yanyu na mbere ya Ngai gũcokeria Ngai wakwa ngatho. Mahinda marĩa ndĩrakomete thibitarĩ St Peter ndatuĩkire wa gũthĩnjwo. Na mahinda marĩa ndarĩ wodi nĩ ndĩramwathani ingĩkaimĩra ĩno wodi nĩngoka nyũmba yaku na ngũcokerie ngatho. Ndĩna ihoya rĩngĩ ndahoyaga rĩa mwanake wakwa ũkakang'ethe haha. Nĩ nderaga Ngai mwanake wakwa rĩo kamũhe mũtumia nĩngagũcokeria ngatho. Tondũ ndoragia Ngai nĩ akinyire mĩaka 30 na ndarĩ mũndũ Ngai ũkawĩonanie na nĩ arahikanirie na ndĩna kana karetwo Salome Njeri ndĩraiga nĩgũkarehe nyũmba ya Ngai gatũre kĩendetwo nĩ Ngai na kĩendetwo nĩ andũ na Ngai wangu aromũrathima. Twĩna rwĩmbo Gitiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku yugaga nĩ wega tũra oro ũguo. Na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waira marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wakoragie thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndakoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Jesu nĩ mwega twendete ũũ na nĩgetha rĩu bamĩrĩ ici ingĩ ciũke haha acio megũka gũcokia ngatho tũrie arĩa moke haha nĩgetha makwe haha mbere na nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ akenaga gũcokerio ngatho. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage kĩra rũngĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Bamĩrĩ icio ingĩ ciuma haha ya nyina wa Tatua ya nyina wa Mũthe
gũgũcoke Wage wende mũno na gũiguage ndingĩhota ya wega waku Mwathani wa igũrũ ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ciothe ona ningĩ nguga atĩrĩ ikaragai mũkenete tũmagai gũkĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe Mwathani akirie gũka tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Mwathani arogocwo ũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ici ciũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na makĩrĩ bamĩrĩ icio igĩrĩ ya nyina wa Watatua na ya ithe wa Mũthee nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ andũ ao na kũhana ũguo ngoro ciao ikagĩa na kũhona makaigua nĩ mekwenda kwĩra Ngai thengio nake Njeri nĩ ũndũ wa gũthiĩ thibitarĩ ona kũu wodi na agĩthĩnjwo ona gũcoka kwĩra Ngai nĩ akamũcokeria ngatho nake orĩ hatĩka-inĩ na koguo magĩũka gũcokia ngatho mena kĩhoto kĩnene tondũ nĩ gwĩtĩkĩra gũtũmaga andũ mahote gwĩka ũguo na andũ makona Ngai nĩ ekĩte na magacoka kũigua atĩ Ngai ũcio nĩ oheanaga na agacoka akaira Ngai ũcio no ũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũrwaru na agacoka kũmũhonia makĩrĩ na kĩhoto gĩa gũcokeria Ngai ngatho Ngai witũ arokĩmũrathima na mwĩke wega atĩ ona tũgĩka service ĩno ya gũcokeria Ngai ngatho Ngai ũcio no egũtũrathima first service ya ngatho cia kũhokonia kuma ũgwati-inĩ nĩndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe gũcokia hau Rufus mwamĩkĩra wagĩ nĩ gũkorwo nĩgetha mahote kuona harĩa megũcokia hau mũcokie hau handĩkĩtwo kanua gakwa gĩcokeriei Jehova kĩgocei Jehova mũmũnenehie mwĩ hamwe na niĩ ndĩrarongorire Jehova nake aranyamũkĩra andũ aya nĩ marĩ mũrongoragia makerũhĩrio nĩ hinya arĩa etigĩri Jehova rĩ mũraika wake nĩ akĩmĩakĩrie rĩarĩro ciake hĩ atigai hau hangĩ tigai Rufus nĩ ũkwenda nyamũ ĩyo mĩthondeke nĩgetha ĩtige kũnyitana Jehova nĩ arĩkoragwo hamwe na arĩa athingu athuthĩku ngoro maũru no maingĩ marĩa makoraga arĩa mũndũ mũthingu kũmenyera nĩ amenyereire mahĩndĩ makwa mothe andũ acio angĩ maikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya na arĩa me mbere no mahote gũturia maru tũhoe Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩtũkwenda gũkũgoca mũno na gũgũtĩĩa nĩ ũndũ we wĩ Ngai ũtũũraga tene na tene kwenda gũcokeria ngatho Ngai tondũ nĩ waheanire ndungata yaku Ruthu Njeri ũrĩa wacokire akĩhikio nĩ mbũgua na Mwathani ũgĩtũma magĩe na ciana na agĩkũra ndungata yaku na ararigĩrĩirie kanitha-inĩ arĩ o ndungata yaku ũgĩcoka ũkĩoya roho wake Mwathani na rĩu bamĩrĩ ĩno yake nĩ ũkĩte haha gũgũcokeria ngatho maririkana ũtũũro ũrĩa matũũrĩte nake atĩ ona thiĩte Ngai ithe witũ kũrĩ o maũndũ mega meriragĩria kuma kũrĩ we na Ngai ithe witũ makaigua atĩ mena kĩhoto gĩa gũkwĩra nĩ wega
na ikore mwe ngoro cio no cikoigua rĩmwe igũturwo ciaririkana na cikenda kũmũcaria Ngai, no Ngai ũkamaririkania wega waku nĩguo maiganĩte, na nĩkĩo moka mũthenya wa ũmũthĩ gũcokia ngatho. Ũguo tũkũririkana bamĩrĩ ya Paul mũrima wa Njaga, na ũrĩa nake wamũheanire gũkũ thĩ kũrĩ aciari ake na agĩkũra na arĩa akũranĩire hamwe nake. Ningĩ Ngai ũkĩmũteithia akĩgĩa na bamĩrĩ yake, twĩna mũtumia wake na ciana ciake haha, na Mwathani magĩtũrania Ngai na agĩtũra ndungata yaku ona thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na Ngai ũracoka ona nĩ wagĩrĩ kũmuoya Ngai ithe witũ, ona ihinda inene mũno Mwathani maigua atĩ matikwenda gũikara matokĩte kuga nĩ wega Ngai, tondũ Ngai wamahotanĩire. Rĩrĩa othe mekũririkana Paul Ngai, mateithie kũririkanaga atĩ Ngai handũ harĩa wathire kũmũthondekera, nao maũndũ marĩa mega ekaga Mwathani matũme mamatũrie nĩgetha matũre makenaga, na ningĩ mekaga ta ũrĩa angĩenda nĩguo roho wake naguo wĩ igũrũ ũgakena. Kwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtũũro wa ndungata icio cierĩ, na tũgakwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ici. Kĩmatirĩre gĩthithi gĩaku Ngai, no mongerere hinya na wĩtĩkio mũingĩ wa gũtũũra makwendete na makwĩhokete. Ngai no tũkwenda kũririkana nake Salome Njeri, ũcio nake hĩndĩ agĩire na thĩna wa mwĩrĩ, Ngai ũkĩmũtungatĩra na kũu thibitarĩ akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũgurario na gũthĩnjwo, ona Ngai ithe witũ ũgĩcoka ũkĩmũhonia na agĩcoka rĩu hamwe na ithuĩ, na nĩonete nĩegũka gũcokeria ngatho ona hamwe nĩ ũndũ wa mũrũ wake ũcio Ngai ithe witũ ũcio ũcokete kwĩgĩra na mũciĩ. Ũrokĩmũteithio nake Ngai ona akĩhonia nguraro icio, atũre akwendete Ngai, na tondũ nĩakwĩhĩtĩire nĩegũka gũgũcokeria ngatho, wĩtĩkĩre ngatho ici ciake. Na ningĩ mwanake ũyũ na mũtumia ũcio Mwathani ũromateithia nao nĩgetha matuĩke a gũgwĩtigĩra na makwende, na ningĩ marũgame nyũmba-inĩ yaku, ona kana kau kanini Mwathani ũmahete. Na rĩu Mwathani bamĩrĩ ici nĩ twacinĩra moko-inĩ maku, rĩu cioka thĩinĩ wa nyũmba ĩno gũkwĩra nĩ wega, ona marehetwo nĩ andũ aingĩ Mwathani arĩa mokĩte kũmacokithia ngatho. Ũretĩkĩra ngatho ici ciao Ngai, ti igongona Mwathani tũngĩkũrutĩra, no ngatho cia mũhera tu Ngai, cia kuona mawĩko maku, tondũ gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩega andũ tũngĩhota gũkũhe tiga no tũkũheire ngoro. Mwathani wambararie ngoro ciao kũrĩ we, nĩgetha Ngai matũre makwendete na magũkumagia, na matũre magwĩtigĩrĩte ũtũũro-inĩ wao wothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene na mawĩko maku ma magegania kũrĩ andũ aya. Nawe kĩhumo gitũ, nowe kĩhumo gitũ, na moko maku nĩ manyitagĩrĩra andũ aku hingo ciothe, ũkoinanga hingo ciothe ciakwa ngoma, no kuonanga mĩhingo yothe na igera nĩgetha ndungata ciaku ciehere mathĩna-inĩ. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici Ngai mwene hinya wothe. O we wĩ hitho witũ na hinya witũ, ningĩ we ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna. Nĩtũgũgoca na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhonia ngoro cia andũ aya, na makĩria gwĩtĩkĩra hinya wa ũnene waku rĩrĩa wahurũkirie ndungata ciao, na ningĩ nĩ ũndũ wa ũhonio wa ndungata yaku. Na rĩu Mwathani nĩ moka kũrĩ we magĩgũcokagĩria ngatho, nĩ twaho nĩgetha ũmahe thayũ na ũmahe kĩheo gĩaku kĩa goro kĩa ngoro, nĩgetha Mwathani matũre makwendete na makũgocaga hingo ciothe. Ningĩ Ngai ũromagitagĩra makiuma na magĩcoka, ũkĩmaiguagĩra tha nĩgetha matũre moimbũraga wega waku na ũhonokio waku, we mũkũũri mũnene, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩgetha maikie iheo ciao, na acio angĩ nĩ mũkũrĩtio no mũneo kĩondo hau thutha nĩgetha mũikie kĩndũ gĩa gũcokia ngatho na bamĩrĩ ici, na Ngai no ekũmũrathima. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani.
ici nĩ ciareho nĩ ndungata yaku arĩ cia gũcokeria ngatho. We Ngai ithe witũ wa igũrũ, tondũ nĩ wendaga andũ megũcokia ngatho na ũrĩa meendeire nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Na nokĩo Paulo atũririkania akĩririkania kanitha ũcio wa Filipi ũhoro wa gũcokagia ngatho ũrĩa tuona maũndũ marĩa mothe tweka na marĩa watwĩkĩra me mega kana marĩ moru, tondũ Shaitani nĩahoire rũtha nĩgetha oke atũnyarire. No we Ngai ũtũire wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, na nĩkĩo nĩ wamũkagĩra andũ aku rĩrĩa moka kũrĩ we. Na rĩu Ngai iheo ici nĩ ciareho thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ingĩthiĩ kũrutithia wĩra wa gũtũma rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo, ũgĩcirathime na ũtũme guoko guothe gwatambũrũka kuone ingĩ nyingĩ, kuonage cia ũtungata waku na motungata maingĩ. Ngai ithe witũ ũhande mbeũ ya wendo thĩinĩ wa ndungata ici ciaku, nĩgetha Ngai ithe witũ rĩrĩa rĩothe maririkana maũndũ marĩa mothe o mekĩire magakũgocaga na makagũgũtetia na makaiganĩra, tondũ wega waku nĩguo ũiganaga andũ aku. Kĩoya indo ici Mwathani igatungate thĩinĩ wa ũtungata waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu kũrĩ Ngai ũcio nĩwe twamũneana nĩ ũndũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ, ona ngoro cianyu ciĩna ngatho na gwĩtĩkĩra ũrĩa Ngai ekire. Na Ngai ũcio arokĩmũtũũria mũmwendete na mũmwĩhokete, na ningĩ mũtũre mweheanĩte thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai, nake Ngai okae kũmũhe riri wake. Nacio ndungata icio ciathiagire kabere irotũũra imũthaithanagĩrĩra, nĩgetha muonage riri wa Ngai mahinda marĩa mũgũtũũra. Arũme Ngai arokũrũgamia wega na arokũhonia, ona ningĩ mũciĩ ũcio waku ona mwanake ũcio marotũũra nyũmba-inĩ ya Ngai ũguo wa marehe. Ngai ũcio aromũtira gĩthithiri gĩake hingo ciothe rĩrĩa mũgũtũũra thĩ ĩno, mwĩonagĩre wega wake na ũtugi wake matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu no mũgaikare thĩ nĩgetha rĩu tũrie praise and worship team yũke tũtongorie nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca Ngai na igĩrĩ cia mahoya nĩgetha tũthiĩ gĩkĩro kĩu Mwathani. Baba
goitare kenedino rĩtwa rĩaku Baba rĩambarage nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku mĩrimũ na nyarirwo nĩ thĩna ngaragu nyotanagia kwĩhumba gwĩtaga Ngai wakwa kanjĩte nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩona goitarĩ kene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarare nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku wĩhokeku waku no nyonaga wega waku ndũngĩgerekanio na wega wa mũndũ wa gũkũ tũina nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩona goitarĩ kene thĩ Baba rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku tondũ indo ciothe ciumaga gwaku ndũrĩaga ningĩ ndũkomaga maitho maku matirĩ njereri nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩona goitarĩ kene thĩ Baba rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku wĩhokeku waku no nyonaga wega waku ndũngĩgerekanio na wega wa mũndũ wa gũkũ nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩona goitarĩ kene thĩ Baba rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku mĩrimũ na nyarirwo nĩ thĩna ngaragu nyotanagia kwĩhumba gwĩtaga Ngai wakwa kanjĩtĩka nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩona goitarĩ kene thĩ nĩ rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Utahana tariagi Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũndũ atithia mũndũ mwĩra nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ gocenje agĩithio ciothe mwĩra nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ tũgocenje Komwarĩria Ngai nĩma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ndũgeithie mũndũ mwĩra nĩ ũmwenda atua moko na igũrũ tũgoce Jesũ acia mũtino kana kĩ ndũngĩmakio nĩ ũrirũ ithe tũtũmwĩre ndũgeithie mũndũ mwĩra nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ tũgoce Jesũ ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ndũmagitagĩra no tani Baba ngumo na ũgooci rogũcokerera ngumo na ũgooci rogũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ Baba ngumo na ũgooci rogũcokerera ona Sandiraka magĩikio mwaki-inĩ amarutire ngono tani Baba ngumo na ũgooci rogũcokerera
tũtirĩ na ihaki rĩiganu rĩa gũgũcokeria ngatho. Mwathani, tũtirĩ na ihaki rĩiganu tũngĩkũnengera nĩgetha wĩigue kũrĩra gwitũ na gũkaya. No tũgũcokeirie ngatho Mwathani, no twambararirie moko maitũ tuge ũrĩ mwega, no tũgũthathaire Jehova Ngai tũkũnenehie, tũkũgoce na tũgũtĩe tondũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We ũtũigĩte muoyo mũthĩ wĩ Ngai. We ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ wĩ Ngai. We ũtũiguĩrĩire tho mothe wĩ Ngai. Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tũrakũgoca. Nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Jehova, nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩ na ngatho nĩ ũtugi waku, nĩ tũrĩ na ngatho nĩ mawĩko maku, nĩ tũrĩ na ngatho nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha ũgatwenda. Ti ithuĩ twagĩrĩire mũno gũkĩra arĩa marĩ mocarĩ Mwathani, ti ithuĩga mũno gũkĩra arĩa makomete itanda-inĩ thibitarĩ, no nĩ ũtugi waku Mwathani ũtũkinyĩire. Ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Mwathani, ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Jehova, we ũtũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũraiga wĩ Ngai, wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai iria ingĩ ciothe nĩ mĩhianano, Ngai iria ingĩ ciothe itiguaga, no we Mũmbu wa igũrũ na thĩ wĩ Ngai. We ũtũhete mĩhũmũ mũthĩ, we wĩ Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho. Hamũkĩra ũgoci Mwathani, hamũkĩra ũgoci Jehova. We ũtwĩkĩte wega Ngai wa matu-inĩ. Tũkona ciana citũ cia class 8 kĩambĩrĩria kĩgerio na ikarĩkia Mwathani. Ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Jehova, ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai. No ithuĩ twarũgamĩte haha tũgĩkũhoya ũmahe ihinda rĩega rĩa gwĩka kĩgerio. Noguo nĩguo wĩkĩte Mwathani. Tũtinaigua ikuũ gũgĩkwo kĩgerio, tũtinaigua njũragano gũgĩkwo kĩgerio. Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho. Amũkĩra ngatho Mwathani, nĩ tondũ no kĩgongona-inĩ gĩkĩ twakũrĩrĩire. Tũgĩkwĩra ũgitĩre ciana citũ Mwathani, tũgĩkwĩra wĩke wega kũrĩ ciana citũ. Noguo Mwathani nĩguo wĩkĩte. Ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Mwathani, nĩ twakũnenehia na twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mũthamaki ũrotĩo tondũ wĩ mwega. Thank you nĩ ũndũ wa ciana cia form 4 arĩa mekwambĩrĩria kĩgerio kiumia gĩkĩ tũrorete Mwathani. Ngai twagũcokeria ngatho tondũ wao Mwathani, na nĩ tũragũthaitha ũthiĩ na mbere kũmeka wega, na tũgakũhoya maririkana na iririkana rĩa mwanya. Nĩ megũkinyanĩra nginya marĩkie Mwathani, mekwambĩrĩria kĩgerio na makarĩkia. Ũmamenyereire na ũkamagitĩra Ngai, ũmahete wega waku Jehova. Na no tũkaina rwĩmbo rwerũ rwa kuga nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ wĩkĩte maũndũ ma ũtugi. Mwathani nĩ tũragũthathaia, Mwathani nĩ tũrakũgoca tondũ wĩ mwega. We ũtarĩ ũndũ kũgĩtagĩra hinya, we ũtarĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya Mwathani. Wĩtĩkĩre kũgĩa hamwe na ciana citũ, nĩ ũndũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Rũciinĩ rwa mũthĩ twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku. We Ngai nĩwe tũbataire mahinda maya ma siasa, we nĩwe tũbataire mahinda maya kũrĩ na kampeni nyingĩ. Mwathani, we nĩwe mwĩhoko witũ. Mahinda maya Jehova nĩ twahoya thayũ waku thĩinĩ wa kona ciothe cia bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Twahoya wega na ũtugi wa Ngai, ũthamaki wa Ngai ũcere kaunti ciothe, hinya wa Ngai ũcerere atongoria aitũ Mwathani, arĩa maretha itĩ na arĩa me itĩ-inĩ Ngai, ũmahe wega waku wa matu-inĩ. Mwathani, kũrĩ ũndũ ũmwe tũĩ wĩkaga, atĩ arĩa makwĩhokaga Ngai ndũmaconoraga. Arĩa othe magĩrĩte ngai cia mĩhianano, arĩa othe marutĩte magongona kwa ngoma nĩgetha mone itĩ, Ngai ũngĩromaconorithia, ũngĩroconora ngai ciao, ũngĩroconora mĩhianano yao. Na Mwathani wĩgocithie kũrĩ arĩa makwĩhokete, arĩa magwĩtĩkĩtie we wika Ngai, atĩ nĩwe ũramahe ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũngĩromagacĩrithia Mwathani, ũngĩromakinyĩrithia Jehova, makinyanĩre na moyo ũtongoria wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũthaitha Mwathani, tũtigwĩtĩkĩra bũrũri witũ hakwo ndoro, bũrũri witũ ndũkũinamĩrĩrwo mĩhianano atĩ nĩgetha andũ maathane na mone itĩ. Twagũthaitha Ngai we ũtũũraga muoyo, ũtũhe atongoria arĩa magĩrĩire. Ngai ũtũhe atongoria akwĩhoki tu Mwathani, na arĩa metigĩrĩte rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa tondũ wĩ mwega Mwathani, nĩ twakũnenehia tondũ we wĩ na hinya, na gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya Mwathani.
rĩu mehia marĩa ngũkorwo tuonete namo Mwathani mĩciĩ-inĩ gwitũ, mawĩra-inĩ maitũ Ngai, ngoro-inĩ citũ Mwathani, ona kanitha-inĩ waku, twagũthaitha ũtũiguĩre tha Mwathani. Tũrekere mehia maitũ Jehova, tũtherie we wĩihũrĩtwo nĩ tha, no tũkinyĩrĩrie wega waku tondũ we wĩ Ngai. Ũka Jehova ũtwarane na ithuĩ igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũrutĩra, reke ũkinyĩrwo nĩ mũtararĩko mwega, na ithuĩ tume nyũmba-inĩ yaku tũrathimĩtwo nĩwe, tume nyũmba-inĩ yaku tũihũrĩtio nĩ wega waku, tũkĩinaga nĩ tũcemanĩtie nawe Mwathani. Gĩtue moko-inĩ maku Jehova, ũtũkinyĩrĩrie wega na ũtugi waku. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakũnenehia Ngai witũ, twakũgoca tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. We nĩwe wiki Ngai, we nĩwe ũrĩ hinya na ũrĩ ũhoti Mwathani. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩnyihia, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũhũrĩre Mwathani rũhĩ, tũmwĩre nĩ mwega. Nĩngũria tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩrĩ hau kĩanda rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, nĩwenderanĩte magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũkũmenye ũhoro wa ma, na tũkona muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe. Nĩngũria na gĩtĩo Baba Karo on behalf ya Church Warden atunyite ũgeni. Mwathani witũ agocwo rĩngĩ. Niĩ nĩ niĩ ndetwo Baba Karo kana Edward Kieni wa Kĩmani, na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ handũ wa mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha, ndĩmwĩre mũigue mwĩ karibu sana nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ona arĩa mũgũcokagia ngatho, nĩ njũĩ kũrĩ aingĩ matarĩ a gũkũ na tũtathomaga nao, nayo ndĩmũrie inyuothe mũrũgame, andũ arĩa ageni tũtathomaga nao. Rũgamai please. Nĩ nguona mũrĩ aingĩ, na no nyende ũrĩa na microphone ahe Madam Hannah Gĩtonga Mwangi nĩgetha atũgeithie na arie andũ acio angĩ othe. Ũrĩa asante sana, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthoma na ithuĩ inyuothe, na no njũrie kwaya itũ mũrũgame mũmanyite ũgeni. Arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ, rĩnene tũkũmũgeithia oya igoko mũtũgeithie, nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ, tũkĩigua kiugo kĩa Ngai tũgeithio hamwe, nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigue
karibuni sana. Ona Vicar General Emeritus tukunyitogania hamwe na mutumia waku. Muhujia witu wa umuthi, one of our lay leaders, Henry, we karibu sana. Ona mutongoria, karibuni sana. Inyuothe mwigue muri amukire, tugithikiria kiugo kia Ngai, tuhote kunyita uria kurathie na uria kurerwo. Karibuni sana na Mwathani amurathime. Asante. Thank you Baba Karo. Ninguhe kwaya kamweke gaka matuindire rwimbo ruria mari naruo.
rũgama njũke gatagatĩ but ndikĩũĩ rwĩmbo. Mwathani arogocwo. Thank you. Nĩ mwaka ngoro citũ. Kwa ndagĩka ĩno nĩngũhe our secretary atũhe notices. Mwathani agocwo. Praise God. Thank you muno nyina wa Jimmy mũtongoria witũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mweke ũcio wahe nĩgetha ndĩmũmenyithie marĩa twĩnamo ũmũthĩ na marĩa tũgũkorwo twĩnamo wiki ĩno yũkĩte. Nĩ ũndũ wa ageni niĩ njĩtagwo Peter Njoroge wa Mwendia na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩramũkenera gwata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ nĩ ahete kĩheo gĩtangĩheka mũndũ ũngĩ, kĩheo kĩa muoyo na kũnjĩtĩkĩria ngoro ndĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa twĩnamo mahiana ta ũũ: ngwatanĩro ya Kagondo ĩgakorwo kwa Francis Kang'ethe wa Karanja na rĩtwa rĩngĩ rĩtagwo wa Flora, na aikari a Kagondo makorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Rwaka ngwatanĩro ĩgakorwo kwa Lucy wa Njuhĩ wa Gatharia, na kuo Gĩtuamba ngwatanĩro ĩgakorwo kwa Jane Nduta wa Mũciri, na kuo Kĩanjogu nĩ kwa Grace Njoki wa Mũnyui. Nao Kama nĩ maratũmenyithia atĩ andũ arĩa mekwenda kwamũrwo matuĩke a gĩkundi gĩa Kama mwaka ũyũ nĩ mekũrio meyandĩkithie marĩtwa mao kũrĩ chairman witũ niwe wĩtagwo John Mĩgwi nĩgetha magĩtonyio gĩkundi-inĩ kĩu gĩa Kama. Nakuo kuma metha ya mũtungatĩri nĩtũraririkanio atĩ harambĩ kana kũngania kwa mbeca nĩ ũndũ wa mwako wa kanitha kũrĩ okuo mweri 3 mweri wena. Tũgacoka tũkaririkanio atĩ nĩtũgũkorwo kana tũkamenyithio tũgũkorwo twĩna ũhoro wa kũririkana birthday kana gũciarwo gwitũ kwa andũ arĩa maciarĩtwo mweri-inĩ wa Januari na mweri wa February na mweri wa March, nĩguo mweri ũyũ twĩ naguo. Ũhoro ũyũ tũgakorwo naguo mũthenya wa Kiumia mweri 20. Na nĩtũkũhaya mũkahara tondũ tũtirĩ na kandi cia kũ-wish birthday hinda rĩrĩ, no nĩ mũkũheo bahasha ĩrĩa mũgekĩra kĩheo kĩanyu nĩ ũndũ wa kũririkana mĩaka ĩrĩa Mwathani amũkinyithĩtie. Na bahasha ĩyo waheo wĩtĩkĩre wandĩke rĩtwa rĩaku wega ũrĩa twandĩkaga, ũrĩa rĩthomagwo thĩinĩ wa mega kandi yaku, na wandĩke zone ĩrĩa umĩte, tondũ kĩrĩa ũkaheana nĩ gĩgataranĩrio nĩ ũndũ wa zone ĩrĩa umĩte. Koguo tũririkane hau mũndũ kĩheo gĩake agagĩtambũra wega biũ na kwandĩka rĩtwa rĩake na zone yake. Keki ya kũririkana ũhoro ũcio wa gũciarwo ĩgakorwo kuo thutha wa gĩthomo mũthenya ũcio wa Sunday. Now senior citizens nĩ marario metĩkĩre gũkanoka ngwatanĩro mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ndaririkanio Kama nĩ megũtigwo thutha wa gĩthomo. Maũndũ macio mangĩ mahiana ta ũũ: family ya Peter Mũgacia me hamwe na organizing committee nĩ marenda gũtũririkania nĩ twamwanĩrĩire Sunday atĩ ũhoro wa ũngania wa mbeca nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria kũrigitwo
kwa mutumia wa Mugacia niwe Sarah Muthoni nigukorwo kuo umuthi mweri 13 kuria kwao mucii Ndenderu Kagondo hau Calvary Temple kwambĩrĩria thaa 8 uka gwaku na hamwe na kiheo gĩaku nĩgũkorwo kũrĩ ũteithio mũnene kwĩ bamĩrĩ ĩyo. Nayo bamĩrĩ ya Simon Muoko na organizing committee nĩ maratwĩte ithuĩ ACK Ndenderu nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ũhoro wa kũrĩha bill ĩkinyĩte shillings 400,000 ĩrĩa umwe wao family ya Simon Muoko nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ũhoro wa thibitarĩ thutha wa mũtino wa ngari. Ũhoro ũcio ũgakorwo kuo kiumia mweri 20 o kũu Calvary Temple thaa 8. Haha naho he family ya atigaire late Reverend David Shoge Kariuki hamwe na mutumia wake mutigaire Mrs Neri Wangari Shogi. Nĩ maratũririkania atĩ nĩ magakorwo mena ũhoro ũcio wa kĩhumburio kĩa mũtharaba mũthenya wa mweri 19 na ũhoro ũcio ũgakorwo kũrĩa ACK St Stephen Church Red Hill na service ĩyo ĩkanjĩrĩria thaa 7:30. Thutha ũcio wa kanitha family nĩ ĩgathiĩ mũgũnda kwao mũgũnda ũgwĩtwo Dachoka Farm, na ũhoro ũyũ nĩ ũgakorwo ũgemetio nĩ gũkorwo kuo kwa the Right Reverend Canon Charles Muturi ũrĩa arĩwe 6th Bishop wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya. Tũrĩkĩrĩrie na kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩtũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Virginia wa Mũhugĩtaũ wa Mũndia na rĩtwa rĩngĩ nĩetagwo Baba, kĩrĩa kĩonekanire kiumia mweri 6 mweri ũyũ twĩ naguo. Mahoya na macakaya nĩ gwake mũciĩ Karura ka Mũrĩmo. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 15 mũgũnda-inĩ wake Karura. Nĩtwamũria mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya handũ-inĩ ha family nĩ Joyfrey Kamau Mũndia. Macio nĩ mũtuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani atũteithie. Thank you muno. Nĩ tũmenyire rũcinĩ wa tũtoima rwa tene mũno atĩ haha Thome nĩ hagĩire na accident, na accident ĩyo ndiuma njega ona hanini. Nyuma njũru tondũ nĩkorwo no tũrĩkĩigua wega tũkũiguaga ta harĩ andũ erĩ makuire na makua gĩkuũ kĩũru gĩtarĩ na riri, onokorwo gĩkuũ no gĩkuũ. Rĩrĩa mũndũ ekũgũthwo na agatinio mũtwe ũgaikio mwanya na mwĩrĩ ũngĩ mwanya, na mũndũ ũkorokete arĩ ona matanya ma gwĩtinda wega akĩrĩmia, na ũrĩa ũngĩ nake akĩrairio wĩra-inĩ Ngai amũgitĩire akorwo ũguo noguo tondũ ngũigua ma watchman rĩu arĩkĩtie wĩra ũtukũ mũthenya agatuĩka nĩguo gũka kwanangwo. Twĩna kĩeha kĩu na noguo nĩkĩo ndoria mũreke tũrũgame hanini tũkire. Bara ĩno nĩ ĩgereire gwitũ, mawĩra maitũ nĩmo tũrarutĩra kũu, ciana citũ, athuri aitũ, cũcũ aitũ magĩkĩra bara na guka. Very sad. Tĩkĩrai tũrũgame tũigue tha ndagĩka ĩmwe tũgĩciria ũũru ũcio ũtũkorire. Na tũririkane ndereba ũcio tondũ akiuma kũrĩa ekumĩte ndegũkaga nĩgetha ũkeragane nĩ mũtino wa ngari gũthira brakes.
kuri meciria make tuhoe nigetha matikae guthukana agiciria uria kira uru. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, cũthĩrĩria maroho maitũ ithuĩ gakundi gaka kanini karĩa karũgamĩrĩire itũũra ritũ rĩothe rĩrĩa rĩtagwo Ndenderũ, kuma o kũrĩa tũgayanĩire na Rĩmuru gũgĩkũrũ gakinya Rwaka. Mwathani ona njũĩ Karura na Rwaka twĩ haha gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ twarũgama haha Ngai ithe witũ thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩgongona kĩega na kĩama na gĩatha, tũkĩririkana mũtino ũcio wĩkĩkire rũcinĩ o kũrĩkĩtie gũkĩa na andũ makaumĩra mathiĩ mawĩra-inĩ mao na mĩhang'o-inĩ yao. Mwathani ngoma ĩtũigĩire mũtego handũ haha, tũĩ nĩ ũndũ mwega ũrekwo wa gwaka mabarabara, no ngoma nĩ tũkuona nĩyoete advantage na tuĩka ya kũnyarira atwarithia a ngari na akĩri na ahũthĩri a bara othe. Mwathani ngari irateng'erio na mũteng'erere ũhana tũtarĩ twawona gũkũ thĩ, andũ magekĩrwo ihenya rĩtarĩ na kĩguni rĩtaratũma mũndũ ecirie ũrĩa angĩka korwo ũgwati watua gũka. Mwathani ũigwe tha mũno, tũracaya ona tũgĩkenera bara Mwathani twĩna mũcayo thĩinĩ wa maroho maitũ, tondũ bara-inĩ ĩyo nokuo tũrakĩra mũndũ akiuma mwena ũyũ akarĩria mwena ũrĩa ũngĩ, ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ũngĩ, namwe nĩ andũ matarĩ na ihenya matangĩhota gũteng'era, tumia akũrũ na mĩtirima yao Ngai, athuri akũrũ matarĩ na hinya wa magũrũ. Ciana citũ Ngai ithe witũ imwe irakĩra nĩgetha ithiĩ thukuru na arĩa angĩ mathiĩ mawĩra-inĩ Ngai. Baba tũiguĩre tha Ngai, twagũthaitha Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa roho ũcio wakwa ngoma ũrĩa ũkaga kuoya kĩrathimo gĩgatuĩka tarĩ thĩna wokire, twaũkemea thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twoiga Ngai ithe witũ bara ĩno ti kĩrumi na ti kĩninani, nĩ kĩrathimo. Mwathani garũrania mũbango wothe wa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we kĩrathimo gĩaku Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori, na rĩu nĩguo tũrona Ngai ithe witũ, na tũtikwenda gwĩtĩkia Ngai ithe witũ atĩ ti gũtũrathima ũtũrathimĩte na bara ĩno Ngai, no tondũ ngoma nĩ kĩhurunji, nĩ mwanangi, nĩ mũragani, twagweta thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa bara ĩno itũ kuma rũgongo kinya kĩanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twoiga tũrĩ arathime tũtirĩ arume, ithuĩ tũrĩ a Ngai, na ũndũ ũcio kĩrĩa gĩothe gĩkĩa ngoma twakĩherithanĩria na kĩrathimo kĩa Ngai, getha andũ aku Mwathani mathiĩ na mbere gũkenera kĩrathimo na gũkĩhũthĩra ta ũrĩa kwagĩrĩire Jehova. Arĩria Ngai ithe witũ ona maroho ma atwari a mĩtoka onao Ngai, twana rĩrĩa tũikarĩte tũkaigua ngari no teng'erete ihenya rĩnene tarĩ macindano, Ngai ithe witũ tũgaikaraga ngoro citũ cirĩ igũrũ cina kĩeha na kĩmako. Mwathani igua tha nĩ twagũthaitha, tũririkanire bamĩrĩ icio Jehova, icio ikuĩrĩirwo nĩ endwa ao rũcinĩ rũrũ. Mũthamaki o rĩrĩa ũtukũ arĩguo tũĩ ũkaga mathĩna, na rĩu ngoma ĩkagarũrania ĩkoya ũtheri ũgatuĩka nduma Jehova, ĩtĩkĩra kũhoreria maroho ma andũ acio makĩona andũ ao moragĩtwo ta nyamũ igũthĩnjwo. Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa mahĩtia gũtarĩ, Mwathani igwatha magirie maithori, nĩ tũkwaga ciugo iria tũngĩmera Mwathani methikĩire thĩinĩ wa mĩciĩ yao Jehova. Mũthuri ũcio, mũtumia ũcio, mwanake ũcio, mũirĩtu ũcio, gacũcũ kau Ngai matigwo nĩ endwa ao, maiguĩre tha Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, maririkane no magirie maithori, no mahe ihinda rĩa gwĩtĩkĩra kũna atĩ we ũrĩ o Ngai na ũrĩ ũgĩtĩini, na we ũĩ kũrĩhĩria andũ arĩa mekagwo ũũru Ngai. Twagũthaitha ũrute wĩra waku kĩ Ngai thĩinĩ wa macira maya, iguĩra ndereba ũcio tha onake Ngai ekumaga kũrĩa oimire nĩgetha akinyie wĩra wa mwene kũrĩa egũtũmĩtwo, na rĩu nĩ gũtuĩkire tiguo Mwathani. Ũmũiguĩre tha ũmũhorerie, ona gĩgacoka gũthiĩ moko-inĩ ma thirikari Mwathani, twahoera muoyo wake, twahoera ngoro yake na meciria make Ngai, na mũno tondũ wamũhonokia gũkua Ngai ithe witũ ũmũhonokie ona ngoro yake mũtũrĩre wa mehia Ngai,
umutherie atũre oimbũraga atĩ we wamuhonokirie rĩrĩa wamuhonokirie gũkua Ngai ithe witũ agatuĩka mũgai wa muoyo na agucie angĩ aingĩ Ngai ithe witũ kũrĩ ũthamaki wa Ngai. Twakũhoya maũndũ maya Ngai na twahoya araika aku arĩa marangĩraga ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ marangĩrage bara ĩno riumagarĩro rĩa andũ aku na ihũndũkĩro rĩao Ngai rĩtuĩkage rĩgitĩre nĩwe. Ũguo nĩguo twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ngai amũrathime. Nĩngũria na gĩtĩo arĩa marĩ na tithe na mbeca cia mwako marũgame na igũrũ tafadhali. Arĩa marĩ na tithe na mbeca cia mwako na nĩngũria na gĩtĩo Vicar General atuhoere. Tuhoe. Mwathani ritho rĩaku nĩ rĩnene mũno na rĩmũrĩkaga rĩkona ngoro na rĩkona meciria. Andũ aya nĩ ndungata ciaku marũgamĩte moko mao manyitĩte indo ciaku Ngai iria wĩtĩirie na makaigua mũgambo ũcio na magoka nacio. Ndĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ona commitment nĩ ũndũ wa mwako ũyũ Ngai ithe witũ atũheire twake. Twakũhoya kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya na igũrũ rĩa mawĩra marĩa mothe marutagwo nĩ andũ aya nĩgetha ũthiĩ ũkĩmarathimaga na ũkĩmatheremagia. Ningĩ ũmahingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ Mwathani nĩgetha o ũmwe wao na ũrĩa wothe ũrũgamĩrĩirwo nĩ nyũmba nĩ mũndũ haha Ngai ithe witũ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba yake na mawĩra make akinyĩrwo nĩ kĩrathimo gĩaku twarĩa wĩranĩire atĩ nĩguo rĩkaga. Kĩmeoere Mwathani na woe indo ici na nĩ ũndũ wacio Mwathani ũreke ũthamaki waku ũthiĩ ũgĩtheremaga gũkũ thĩ. Twahoya ũguo na twacokia ngatho nĩ ũndũ wacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru. Amen. magĩthiaga na mbere gũikia tithe hau nĩngũria na gĩtĩo kwaya tũhe rwĩmbo kanitha ithuothe tũrũgame nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũrona mathaa nĩ mathiĩte. Kwaya tũhe rwĩmbo please. Tũrũgame na igũrũ kanitha. Ũhoro wa muoyo 69 54 icio ngũrũ. Ũhoro wa muoyo. Ũhoro wa muoyo. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ wega ithe witũ nĩ ũndũ wa mweke ũyũ warĩkia gũtũhe oro rĩngĩ nĩgetha tũikare thĩ thutha wa gũgũthathaiya gũkwambararia na nyĩmbo ona gũgũtungata Mwathani hamwe na indo citũ nĩgetha tũigue ũrĩa ũgũtwĩra. Rĩu kĩhingũre matũ maitũ ma mwĩrĩ ona ma ngoro na nĩgetha tũigue mũgambo waku na ithuĩ Mwathani ũtũteithie gũgwathĩkĩra. Niĩ nani ndĩ haha nĩngwenda kũneana moko-inĩ maku roho mũtheru nĩgetha ũtuĩke wa kwaria thĩinĩ wakwa nĩgetha nacio ndungata ciaku ituĩke cia gũteithĩka.
o thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Ngai tũikare thĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria Ngai ngatho nĩ kuona nĩ kwagĩrĩire ndũgame haha oro rĩngĩ, na njokerie Maeria Dean ngatho tondũ onake nĩonete nĩ kwagĩrĩire ndũgame oro haha. Mwathani arogocwo. Njokero nawe ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ, gũka na nĩgetha gũka hekarũ-inĩ na nĩgetha ũigue ũrĩa Mwathani ekwenda. Njĩtagwo Henry Mwangi na ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa ageni. Mwathani arogocwo. Mwaka ũyũ nĩ tũkoretwo na muoroto, na muoroto wa mwaka ũyũ tũhetwo nĩ mũbishofu witũ ateithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Tũrarora ũhoro wa practical ministry kana ũtungata, wĩtagwo ũtungata mũtindeithĩrĩria, nĩ ũtungata ũrĩkũ? Ũtungata ũrĩa ũkũhutia andũ. Mwathani arogocwo. Na twĩna sub theme kana muoroto wa mweri ũyũ nĩ practical prayers, kana kuhoya tutegũtigithĩria. Mwathani arogocwo. Kuhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo rĩa wendo wa Mwathani, na ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ no ngamuona kũu gwake igũrũ. Nĩ tũkũbatara kũhoya arĩ na ariũ a Ithe witũ, na ngwĩciria nĩ tuonererio nĩ Archdeacon practical prayers. Na thĩinĩ wa muoroto ũrĩa tũhetwo umĩte Athesalonike wa mbere 5 na kamũhari ga 17. Tũtwĩkĩrĩre brother harĩa nĩgetha tũthome twĩ hamwe nĩgetha tũhote gũtwarana. Ithuothe tũthome hamwe. O hau tu no ndĩrenda twambe tũnyite atĩ tũhoyage tũtegwĩka atĩa, tũtegũtigithĩria. Tondũ he hĩndĩ tũthiaga tũgatigithĩria. Arutwo a Jesu rĩrĩa makorire Mwathani matoĩ kũhoya magĩthiĩ makĩmũria, Mwathani tuoka kũrĩ we nĩgetha ũtuonie kũhoya tondũ tũtiũĩ kũhoya. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkũhoya hoyagai atĩrĩ, nĩ tuge tũrĩ ithuothe, rĩtwa rĩaku no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ũngĩrora ihoya rĩu wega rĩrĩ othe nĩ ihoya rĩa oro mũthenya. Hallelujah. Nocio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda wambe ũrikĩre thĩinĩ wa ngoro citũ. Ti ihoya rĩa kũhoywo after 2 days. Ti ihoya rĩa kũhoywo rũciũ. Nĩ ihoya rĩa kũhoywo ũmũthĩ. Hallelujah. Na koguo Jesu Kristo ameraga atĩa? Nĩ mwagĩrĩirwo kũhoyaga oro mũthenya. Mũhoyage mũtegwĩka atĩa? Mũtegũtigithĩria.
hena handu maandiko maugite atiriri ate oru okaga uri o muthenya wake tariu tugiukira tutikoi uria kuri hanika no ni tucokire twaigua maundu maria mahanikire ndirenda kuga tutinahoya no ndirenda kumuonithia atiriri ati shaitani ndakomete ari wira-ini maandiko ma Ngai maugaga atiriri ati hindi iria andu a Ngai makomire hindi iyo nikio kiahandirwo etagwo thawani niguo kwahandirwo riria twakoma toro wa kiroho no kwaga kwĩigua hindi iyo niguo shaitani oyaga mweke akahanda iundu na maundu tondu twi toro na nĩngũhoya Ngai atuteithie nigetha tuhote kwarahuka maroho-ini maitu na tumenye the times that we are living in mahinda maria turi thiini wamo especially thiini wa bururi witu nigetha twihotore guikara mahoya-ini. Hallelujah. Mwathani arogocwo na kuhoya gutiri andu aria maigitwo specific at special ati one magirwo ni gukorwo makihoya rimwe no wicirie ati uhoro ucio wa kuhoya ni uhoro wa mutungatiri uhoro ucio wa kuhoya ni uhoro wa intercessors athaithaniriri aca ithuothe ni twititwo thiini wa uhoro uyu wa kuhoya na kuhoya ni njira imwe ya gutungatira Ngai rimwe andu angi ni meiraga kana mundu akerora akona ta hatari undu areka especially kanitha-ini na akona ta ataratungata ta gutari no undu areka no mwari na muru wa ithe witu angikorwo ni ukiraga we gwaku ukahoera kanitha ukahoera andu aria angi ukamaririkana ugetana na iguru Mwathani arokurathima. Hallelujah. Tondu ucio ni utungata uria utonekaga na maitho no Ngai wa matu-ini ni awonaga na ni uri marihi. Mwathani arogocwo. Koguo gukiaria uhoro wa gutungata ona ithuothe tuhoyaga ni undu wa wagiriru wa kanitha wa Ngai ni undu wa wagiriru wa haria turaikara ni undu wa wagiriru wa maundu ma andu aria angi onawe umenye no gutungata uratungata. Hindi imwe Danieli riria amenyire thutha wa guthoma maandiko akimenya maundu maria maigitwo iguru ria Aisiraeli Danieli 6 tukire brother Daniel chapter 6 nituguthoma mathomo maigana na koguo ni ngwenda okorwo wina karamu andika Danieli 6 kamuhari ga 10 na 11 karuga atiri no riri Dario agikiona na riri Danieli aigua ati watho ucio ni mwandike thairi akiinuka gwake na cio ndirisha cia nyumba yake ciahinguragwo irorete mwena wa Jerusalem nake agaturagia andu o muthenya gatatu akahoya Ngai akimucokagiria ngatho o ta uria amenyerete gwika. Hallelujah. Ndrenda wone atiriri Danieli ari na mutugo na wari mutugo mwega tondu wari mutugo wa kuhoya atiri aturagiria Ngai ndu oro muthenya maita maigana
maita matatu akahoya Ngai. Akristiano niko tuoreire njira. Nyonaga Aithiramu ithaa ringi gutha matiikaga undu ungi. Niki mekaga? Ni kuhoya mahoyaga. Amona mathia mena migathi. Farafara magithie mathia na migathi. Mathiaga magikaga iundu iria mekaga. Tondu ni mahoya mao. Matitigithagiria kuhoya. Riria ithuĩ twĩ mĩhang'o-inĩ ya maũndũ matiganĩte, o marathiĩ makĩoyaga maũndũ marĩa makonainie na Akristiano, tondũ nĩ hena handũ tuganĩte tarĩ kũhingwo tũhingĩtwo maitho. Na reke Ngai ndĩmwĩre arĩ na ariũ a ithe witũ, maũndũ marĩa Ngai arenda twĩgwatĩre, tũkũmagwatĩra kĩndũ kĩa mbere na maru na mahoya. Nao mateithĩtio nĩ roho ũrĩa matongoragia matitigaga kuhoya. Ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩ mũndũ ahingaga nduka agaturia maru, agethamba moko agaturia maru hau arĩ ona ndarenda kũmaka nĩ atĩa kũrekĩka. Niĩ harĩa ngoragwo nĩ nyonete mũndũ agĩka ũguo, egũkĩte kũgũra indo iria egũkĩte kũgũra, akaheo rũtha akoria kana no aheo handũ angĩamba gũthiĩ handũ keheri. Na nĩ kũndũ kwene, akaheo akerwo gũkorwo nĩ kwenda ũrerwo thiĩ harĩa, agaturia maru ageka iũndũ icio mekaga. Hallelujah. Na nĩ kũrĩ hinya wa mahoya, tondũ mahoya kĩrĩa mekaga tũinvokaga the spiritual realm, kana twĩkaga maũndũ, twaragia maũndũ, kana tũhoyaga na tũkaria namo maũndũ macio makeyũmba gũkũ thĩ ya kĩroho. Thutha wa kwĩyũmba na kwĩyũmba na kwĩyũmba gwa kahinda, rĩgakorwo rĩhana ta itu. Itu rĩyũmbaga rĩkeyũmba rĩaritũha rĩkanjĩrĩria gũitĩka, tũkanjia kuona maĩ, tukauga nĩ mbura. Hallelujah. Ũguo noguo mahoya mekaga. Rĩrĩa tũkũnyitana tukahoya muthenya wa mbere gutire na undu, tukahoya gutire na undu, tugathii na mbere na kuhoya, tukahoya rigakorwo riri itu rirethunga, riarikia kurituha rikanjiriria gutucokerera. Mahoya makanjiriria gutucokerera o kahora o kahora. Andu a Ngai tukanjia gucokia ngatho ta uria mukuona andu magicokia ngatho haha ni undu wa mawiko ma Mwathani. Hallelujah. Hena maundu maigana ona ngwenda kwaria na njira nguhe muno maria matumaga twage gukorwo mahoya maitu mari na uritu. No ndo wa mbere ni kwaga witikio. Njikirira Thaburi 14 imwe kinya inya hau. Thaburi 14. Mundu uria utari mbugwiro etwirire atiri na ngoro ati gutire Ngai. One guthukia mathukitie ciiko ciao, magekaga maundu o maria me magigi, gutire ona umwe wikaga wega. Hallelujah. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matetĩkĩtie, na nĩ tũkoragwo na Kristiano, nĩ Mũkristiano no mwĩkire wake wa maũndũ nduonanagia wĩtĩkio. Na koguo rĩ,
ona kũngĩtuĩka nĩ kũhoywo tondũ maũndũ ma kũhoya ti maũndũ marĩa tuonaga na maitho ti atĩ nĩ tũhoe tuone maũndũ na maitho tokona maũndũ marĩa tũrahoya tũgacoka kũmona thutha wa thikũ ithiangĩte na ndirenda kuga atĩ nĩ kũrĩ maũndũ matekĩkaga hau kwa hau no ndirenda kuga atĩrĩrĩ rekei tũgĩe na wĩtĩkio atĩ ona tũgĩthiĩ gũthaithana kwĩ Ngai ngoro citũ ikorwo irongoreirie atĩ nĩ Ngai ũhotaga no cio nowe wĩna kiugo gitũ gĩake kĩa mũico. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno nĩ ithuĩ enyewe. Jeremia 17 na kamarĩga 5. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, ona kana akehotora ehokete hinya wao, ngoro yake ĩgatirika Jehova. Fathani arogocwo. Ithuĩ rĩmwe nĩ twendaga kwĩona, tũkona andũ arĩa twĩtanĩtio nao, tũkona hinya witũ na ti ũru tondũ mau nĩ maũndũ marĩa Ngai atũhete. No rĩrĩ rĩrĩa twakinya nĩ kũhoya-rĩ, reke kwamba kuona maũndũ macio maitho maitũ tũkamaroria he Jehova. Hallelujah. Ũgatiga kuona hinya waku wa ũrĩa ũngĩka, ũkona atĩ nĩ kũrĩ hinya wa Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa gatatũ, nĩ gũthiĩ kũrũmĩrĩra Ngai ng'eni, idol worship, Ngai ng'eni. Deuteronomy nĩ gũcokerithia maathani 32. Deuteronomy 32 kamarĩka 17 nginya 18. No rĩrĩ Deuteronomy 32 yo nĩ weyo Deuteronomy gũcokerithia maathani 32 ona nĩ hau. Ningĩ makĩrutĩra daimono o icio itarĩ Ngai magongona, magĩgĩthĩnjĩra Ngai iria matamenyete ũhoro wacio, o ngai cia mũkano iria cionekire thutha-inĩ, iria itetigĩrĩtwo nĩ maithe manyu. Tũgetĩkĩria kũgĩa na Ngai ng'eni, mũndũ ũbundithĩtio kĩrathi kuma mũnini, akonio kanitha, akonio wega wa Ngai, akeyonera na maitho make, no agatua na matua kũrũmĩrĩra ngai ingĩ iretwo cia mũkano, cia gũũka. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera maũndũ macio, tondũ macio nĩ maũndũ marĩa mangĩtũma mahoya maitũ matikage gũkinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Wa kana, rĩmwe rĩrĩa tweheria Ngai na tũkaigua twĩ guilt, ndiĩ ngiuga atĩ ũkaigua nĩ wĩhĩtie, rĩmwe mũndũ ona ũngĩhoya mahoya macio nĩ maregaga gũkinya. Tareke tũrore
kiambĩrĩria 3 kamwari ga kerera na kinya 12 kiambĩrĩria nake Jehova Ngai agĩta mũndũ ũcio akĩmũria atĩrĩ, wĩha nĩ Adamu. Nake akiuga atĩrĩ, nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku gũkũ mũgũnda. Niĩ ndaigua ũcio mũgambo ndetigĩra. Nĩ ũndũ kĩ nyuma njaga ndakĩhitha. Nake akĩmũria atĩrĩ, no kwĩrire atĩ wĩ njaga, kaĩ ũrĩte mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra ndũkanarĩe? Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, mũndũ mũka ũrĩa waheire tũtũranie nake niwe ũheire maciaro ma mũtĩ ũcio, na niĩ ndarĩa. Twambe tũtigane na kũu kwa mũndũ mũka. Tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Adam nĩehirie nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka ũrĩa Ngai amwĩrĩte eke. Na koguo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra rĩ, na kũigua kũgĩa na conscience kana no ũhoro ũcio wa gwĩciria atĩ nĩeheirie Ngai rĩ, ũhoro ũcio ũgatũma kũgĩa na disconnect kana kũgĩa na ũhoro wa kwaga gũkinyanĩra na Ngai we mwenyewe. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake ithe witũ nĩwe mũrĩmĩri. Honge iria ciothe cingĩkorwo itarĩ thĩinĩ wakwa nĩ kuuma ciũmaga, no rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũrĩ mũthabibũ-inĩ ũcio rũthiaga na mbere na kwagĩra. Ndĩrenda kuuga atĩa? Rĩmwe rĩngĩ nĩ twĩkoraga rĩngĩ nĩ wĩkire ũrĩa gũtagĩrĩire, kĩu ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũikara na kũrĩagwo nĩ guilt conscious kana kũrĩagwo nĩ ũhoro ũcio atĩ nĩ ndahĩtirie na ndingĩcokerera, tondũ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ mũno. Akoragwo atwarĩire kĩrĩa rũhĩ rwake nĩgetha tũmũcokerere. Angĩkorwo hena handũ hĩtĩtie, ĩtĩkĩra gũcokerera Ngai nĩgetha hagĩe na relationship, nĩgetha wanjĩrĩrie kũhoya ta ũrĩa ũrahoyaga tene. Ũguo ũrahotaga kũgĩa na breakthrough. Breakthrough no ĩcoke, tondũ no wĩte Ngai na Ngai akũigue neke maũndũ manene ma kũgegania. Hallelujah. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kũigua kũnogerera, kũnoga. Na rĩmwe tondũ twĩna mĩĩrĩ ĩno na nĩ tũthiaga mawĩra-inĩ, nĩ tũtindaga mawĩra-inĩ tondũ mau no maandĩko, rĩmwe tũkaigua tũnogereire mũno. Na rĩmwe nĩ wega we mwenyewe ũkahotaga ũgĩthondeka schedule yaku ya mahoya, kana rĩrĩa ũrĩhoyaga ũkahotaga kwĩrora na kũrora mwĩrĩ ũcio waku wega. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ nĩ wendaga maĩ, nyua maĩ maingĩ tondũ maĩ mekuo. Angĩkorwo nĩ irio, tiga kũrĩaga irio nyingĩ rĩrĩa ũgũthiĩ kũhoya. Warĩa irio nyingĩ, mwĩrĩ waku nĩ rĩrĩa warĩa, mwĩrĩ na irio igakira ndaki. Nĩ ũndũ wa mawĩra ũrĩa ũrarutĩka kũu, mwĩrĩ nĩ ũtuĩkaga nĩũgondagĩrĩra. Koguo angĩkorwo nĩ ũtukũ na nĩwenda gũkĩra ũtukũ kũhoya, rĩa tũirio tũnini, tiga kũrĩa nyingĩ mũno. Ndiramũhe secret, ndiramũhe ũndũ ũngĩgũteithia kũhoya, tondũ haha tũraria ũhoro wa mahoya. Na mweri ũyũ no nginya tũmenye kũhoya, na no nginya tũhoe na kinyi na ma, na no nginya maũndũ mayanĩke, na no nginya maũndũ mothe ma ndaimono tũma stop. Mwathani arogocwo. Jesu agĩthiĩ na arutwo ake kũhoya, Luka 22 na kamwari ga 45. Rĩrĩa ahoete rĩ, acokirie agĩthiĩ akĩmakora mekire atĩa? Nĩ makomire, nĩ magondereire. Na tũtikwenda kũgonderera. Nake okĩra arĩkia kũhoya agĩthiĩ harĩ arutwo akĩmakora makomete nĩ ũndũ wa kĩeha.
thira mbere akimera atiri mukomete toro ni undu wa ki arahukai na muhoe nigetha mutigakinye magerio-ini. No gikoro no wone wega ati gutiri na kamweke kau ungiset rimwe na mundu ebara tige gutindo kiaria miario miingi na maundu maingi ona wi bara kana riria aikora wira waku ndura ku involve muno undu ati no uhote kuhoya na ngoro thiini mundu ni ekaga ugu maito witu angikoro ni gathara uratua thengio tondu no uraina ona kuhoya hoya ira mwathani Ngai muthenya wa umuthi tidania na andu aku tidania na ciana ciakwa ndamahoera kirathimo thakame ya Jesu Kristo iri aragia maundu mega ona barabara ta ici citu ici irarehe maundu matari mega twacitherithia thiini wa ritwa ria Jesu tonginya ukorwo na mutaratara wiho ati wigitu tondu rimwe mutaratara ucio ni urehaga thina no karega gukinyanira naguo wa muico rekei thiini wa family citu family-ini citu kugie na kindu gigwitwo wiguano. Petero wa mbere 3:7 Petero wa mbere 3:7 o uguo taguo na inyue athuri turania na atumia anyu kuringana na uria muwi ari wega na mutiage mundu wanja tondu wa uria atari na hinya mwiri ta inyue ningi tondu muri agai hamwe na atumia anyu akugairwo wega uria wa muoyo mwikage uguo niguo mahoya manyu matikarigiririo. Haleluya. Haha turerwo horo wa thuri tondu we muthuri ni wagirirwo ni kuhoya gwaku na mahoya ma thuri Ngai ni ametikagira dinauga matumia matietikirite no athuri ni gwenda twi challenge rekei tuhoyage rekei tutige gutigira atumia aitu mahoya na tugiko guo reke twimenyagirira gukorwo gutari kwega thiini wa family citu tondu maandiko ma Ngai marauga atiriri ati mahoya maitu ni megutuika ma kuhingiririo atumia na ithuire rekei ndemu challenge mwitikire kunyitagirira athuri anyu tondu riria wamwariria wamubirira maundu megutuma aigue kiongo giake ni kiyuririkiire akarakara ona angihoya mahoya make no mekuhingiririo koguo nenye mukora muri uteithio kuri athuri anyu nigetha mahoya manyu mahoya mao magaki tondu na mahoya ma athuri makinya me ma family ithui turi ithuothe. Haleluya. Ndirenda kuga atiriri ndige kwaria horo wa athuri mahoya mao ithuothe family-ini citu angikorwo ni tukwenda mahoya maitu matuike ma gukinyanira rekei tugie na ngwataniro njega gatagati ka family members ithue yenyewe rekei tutige gutihania ngoro rekei tumenyanirire rekei tuikare wega-ini wa Ngai. Kuoya no kuo kungituma ngairwo
wa Mwathani na ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ no ngamuona kũu gwake igũrũ. Mwathani nĩ wega tondũ ĩno nĩ hitho ĩhithĩtwo imenyi na njũhĩga ĩkahithũrĩrio tũkenge thĩinĩ wa Kristo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhithũrĩria hitho ĩno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ kwĩna maũndũ mahithĩtwo thĩinĩ wa mahoya, na rĩrĩa twetĩkĩra kũhoya Mwathani kwĩna maũndũ ũgwĩka gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Mwathani, tũrĩ ithuothe nĩ twahoya wega waku wa igũrũ nĩgetha tũhote kũhoya na kũhoya ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩtũmi nĩ wĩharĩirie gwĩka maũndũ mamagegania na maũndũ manene gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha ũtwĩke wega. Maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũrũgamĩtie gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩgetha ũtũhingĩrie Mwathani, twagũthaitha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre gũtwĩkĩra, na nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku o thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia, amen. Nake mũini wa rwĩmbo araina arauga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa menyire kũhoya. Mwathani arogocwo. Na ti itherũ rĩrĩa wagĩa na ndagĩka ya gũthaitha Ngai na wamenya gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ Kristo, maũndũ mathiaga wega. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũria ithuothe tũrũgame na gĩtĩo mũno na nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩ kwaya na tũheane mĩhothi itũ. Rwĩmbo rũrĩtwo hau screen-inĩ 227 nĩ ndakwĩrutĩire thakame na muoyo. Nĩ ndakwĩrutĩire thakame na muoyo nĩguo waraũke na ume gĩkuũ-inĩ. Nĩ ndakwĩrutĩire ũkũndutĩra kĩ ndarutaga wĩra
Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ wega ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku tũkuĩte hamwe na indo citũ nĩgetha tũgũthathaie na tũkwambararie ici indo Mwathani twacigaya nini twoka nĩgetha irathime wĩra waku kĩrĩa gĩatigara Mwathani tuĩke wa gũkĩrathima na gũgĩtheremia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathima bamĩrĩ citũ, rathima mawĩra maitũ, rathima mĩgũnda itũ, rathima kĩrĩa gĩothe Mwathani gĩtanĩtio hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Ici nacio Mwathani twacitherithia, twaciamũra nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani, wĩra waku ũtuĩke wa gũtherema o thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Thank you nĩ ũndũ wa hau twakinya. Thank you mũno kanitha nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Recho wa Irimũ wa Mũgo, na igũrũ rĩa mothe nĩ honokete. Nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata na kĩa goro njugaga Ngai aheire gũkũ mũhuro wa riũa ta gũthara muoyo wakwa. Mwathani arogocwo na kũhonokia ndĩ mũirĩtu mũnini mũno na nĩ ndũrĩte ndugatĩte Ngai na ndirĩ ndona hathara. Na mũini wa rwĩmbo araina arauga rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũreme igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũtũragia Mwathani arogocwo. Bwana sifiwe. Rekei tuthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai na ndĩna mũthĩ nĩ twainũkia kĩndũ. Bwana sifiwe. Na niĩ nĩ ndĩraugire harĩa hothe ndona kanya ga kwarĩria andũ niĩ nĩ ndĩrĩraga andũ maya nĩ mahinda ma politics na ithuĩ Ngai ahete gũtaũkwo na tũmũmenyete. It is our high time to pray. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Rekei tũkĩrĩrĩrie kũhoera bũrũri witũ. Maya nĩ mahinda maitũ ma gũthaithana. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũiguaga. Ithuĩ tũmũkayagĩra. Igũrũ kwĩ Ngai ũtũiguaga. Let's continue praying na tũtikanoge kũhoera bũrũri witũ. Ngai amũrathime, amwĩke wega na mũgĩe na wiki ndathime. Nĩ ngũria Archdeacon atũrĩkĩrie na mahoya. Thank you muno. Angĩkorwo nĩ waigua nĩ ũkwenda kũhonoka ũthayo wa mahoya wĩonanie ũrũgame tũhoe na ndĩho ngũtongoretie. Mũndũ waigua nĩ aigua Ngai nĩ kwenda Ngai amwehererie ũthayo wa kũhoya. Ĩyo nĩyo language. Ĩyo nĩ gĩkũyũ kĩega mũno. Korwo nĩ waigua nĩ ũkwenda Ngai akwehererie ũthayo na kugonderera ũndũ-inĩ wĩtagwo mahoya ũrũgame twĩtie hinya. Bwana sifiwe. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, gũtirĩ kiugo ona kĩmwe gĩaku kiuma kanua gaku tũhũ. We ndũhana mũndũ ũrĩa wĩhithaga kana akehithwo akaga kuona ũrĩa wĩra ũrarutwo.
mugunda waku wa mithabibu mwathani wira uria munene wikuo ni wa mahoya to nikuo battlefield nikuo utwitite turwagire bara ino nene ya witikio nikuo mwathani utwitite ugatutua thigari ciaku cia kurehaga mathaithana maitu kuri we mwathani na nikuo tuthukagiria wira wothe wa ngoma uria arutaga gatagati-ini gaitu ta families na ta community ngaithe witu even as individuals. Nitwe mwathani witu mundu ni athiaga mugunda na agathaira kuo na ni athire agakorwo ri o mugunda no ti wira araruta ithu aya haha mwathani ithuĩ tukaga mugunda gwaku no tutirutaga wira wira uria munene Ngai wa guguthaitha na gugukaira na gukwambararia na gucoka kuma na magetha ni undu ni tuturitie maru gwaku tugaguthaitha nawe ugatuhe we waigire tuhoyage ni turiheagwo tumathage ni turionaga turingaringage ni turihinguragirwo mwathani ni twahera mbere ya giti giaku giatha we wonaga na hitho we Jesu Kristo utetikirire gukoma waturaga uhoyaga na rimwe ukeheragio gathie keheri-ini we wiki nigetha uthaithe Ngai ona we Ngai mwathani twititwo Kristiano tondu ni tugutukitie Jesu no ndu-ini uyu Ngai ri uyu wa mathaithana ri Ngai witu twina gatithio twaguthaitha turekere baba nigetha tutuike na kuiguikanaga iguru tugikwariria tugiguthaitha ona mundu we wiki Ngai the witu tukamenyaga we nowe tu utari hindi utakoragwo wiho no tuhote na ni utuhete hinya wa kweheria maundu maria mangi mothe nigetha tukwariria na tukuone uteguthiikwo ni kindu mwathani twaguthaitha muno tondu bururi uyu uigirire cianda-ini citu mwathani njira ya economy njira ya uteti ona njira ya kanitha Ngai ni ithuĩ kuithitie murigo uyu mwega na munene na we umithio twaguthaitha mwathani na toni tui ngoma ni ukaga ona kuhingisha minua itu nigetha turemwo ni gutamuka ciugo ciria turenda gukwira mwathani ona we shaitani twagwatha thiini wa ritwa ria Jesu utweherere uthie thutha witu tondu wi ngoma na wira waku kuma kiambire ni kuhingicithania mundu na Ngai rurimi rwitu twiga tukwenda kuinagira Ngai na mahoya tuliaragia na mahoya tulirutaga wira turi o mahoya-ini tondu ithuĩ twĩtĩtwo tutũre tũrũgamĩte ithenya-inĩ ni undu wa ciana citu ni undu wa atumia itu na athuri itu na bururi witu na kanitha witu mwathani tuyuriririe hinya wa roho mutheru roho wa kuhoya roho uria utumaga Ngai aigue mathaithana maitu tondu tutingihota kuhoya turikie roho mutheru atari hamwe na ithui roho mutheru wa Ngai haruruka twaguthaitha oya ngoro yakwa oya ngoro ya mutumia uyu oya ngoro ya muthuri uyu Ngai uyu warikia guturirikania ati niwe muruti wa igongona wa mucii wake oya mutumia uyu Ngai the witu wonete no ahote kurugama ithenya riake na ithenya ria muthuri wake Ngai oya ngoro ya mwanake uyu Jehova ona kairitu gaka Jehova we nduiraga mathaithana bata ni ati kana roho waku eho twaguthaitha Ngai kiria kingiria roho mutheru wa Ngai aikare thiini witu na tuhotithagie kuhoya ri mwathani witu ni twakirega ni twagikana muthenya barigici twi kigongona-ini giki twiga ithuĩ turi ciana cia Ngai turi arutithania wira na Ngai turi aruti wira hamwe na Ngai na ni tuguthie kuo mbara-ini iyo na tukurwa na ngoma na matharaita make kinya tutaheita hari nene ni undu wira ucio niguo utuhete mwathani uroturathima ta kanitha twina maundu me mbere itu Ngai the witu maria turenda gwika o mundu gwake mwathani kwi biacara ikwamite igukwamurwo ni mahoya na ni twacihoera ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi biacara citu irorugama twahoya Ngai the witu ni undu wa mirimu iregeire miri twamiatha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ithie kwa ngoma to ni kuo kwao tutigwo twina miri migima tondu mwathani witu ni witikirite miri ino irutaga wira guku thi nikio waturehire twahoya mwathani ni undu wa meciria magiko makigitio ni ngoma makaga gwiciragia maundu mega na maothi wa na mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaregana na kioho giothe kiohetwo mwana witu
kiohetwo muthuri ucio, kiohetwo mutumia ucio, kiohetwo ndungata ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuohorithia meciria macio atĩ rĩu nĩ marĩhotaga gũikara thĩ na makabanga maũndũ mega ma kũruta mũndũ ũbukara-inĩ, makamwambatĩria metha-inĩ nĩgetha rĩanagĩre na nene. Ngai witũ, rathima wĩra wa moko maitũ nĩ twagũthaitha. Rathima miumagarĩre itũ na mĩhũndũkĩre itũ, na tũthiage tũtegwĩtigĩra. Andũ a mũthamaki na Ngai mũgĩthiĩ ũtũtware Mwathani, tũthiĩ tũrĩ ita rĩnene, tondũ ona twĩkorwo tũrĩ anyinyi Mwathani, tuongererwo ũiyũrĩrĩru wa Ngai, ũtatũ wa Ngai, tũrĩ gĩkundi kĩnene na ithuĩ tũrĩ ahotani. Mwathani, nĩ twacoka mũciĩ, nĩ twacoka gwaku, tũrutithanagie wĩra nawe, tondũ ũguo nĩguo wendaga. Mwathani, nĩ ngatho, wĩ mũrata ũtarĩ hĩndĩ ũtwĩhithaga, ũtũkoraga at the point of our need. Na rĩu need itũ Mwathani watuonia atĩ marĩa twĩthurĩire timo, we ũtũthurĩire mahoya. Tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Mwathani, tũgũka gwaku na tũrĩkũhoyaga twĩtĩkĩtie atĩ twahoya Ngai ndangĩrega kũigua. Maya nĩmo mathaithana maitũ na kwĩrutĩra gwitũ tũrũgamĩte mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu inyuothe, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio Ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na arĩa othe mwĩtainwo nao mawĩra-inĩ manyu, mũgĩthiĩ na mũgĩcoka na mũgĩtinda, mũkĩrĩa na mũgĩcimatha, kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Mwathani nĩ anjereire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga nĩkiugo gĩake. Gĩthiĩ mũkende na mũgatungatĩra Mwathani, mũthaithĩte Ngai ndangĩrega kũigua. Thank you. Hau nĩho twakinyia mũthia wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amwĩke wega na mũrathime, na nĩ ingĩũria na gĩtĩo mũno twakĩrĩkĩrĩria na mathaa maya ma afternoon, twĩtĩkĩre kũnyitanĩra na maũndũ marĩa mothe tũthomeirwo nĩ our secretary, tũnyitanĩre na our brother Mũgacia na acio angĩ, na Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ ngũria kwaya ĩtũhe rwĩmbo rwa kuma. Rwĩmbo njikaria mũtĩ-inĩ, Jesu njikaria mũtĩ-inĩ 124 na 100 ciũngũrũ. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ, gĩthimba-inĩ kĩa